tongoretie a Kenya maige Odinga mahoya-ini riria wikia wa kura ugatafanio na njira ya hitho nio secret ballot. Muriuki wa Muchoki niwe tuhariririe riboti ino. Thikũ nini mbere ya gĩthurano gĩa gwetha ũrĩa ũkũiyũkia gĩturwa gĩa chairman wa AUC kuma kũrĩ Musa Faki wa bũrũri wa Chad, maminista a nanja a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩ bũrũri-inĩ wa Ethiopia na atandatũ erũ gũtungata rungu rwa commission ya AUC gũtahanĩka tarĩki 12 na 13. Mũthenya wa Jumamothi nĩrĩo chairman agathurwo nĩ mapresident a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika, mapresident 48 magĩtanywo kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩu. Raila Odinga nĩwe ũkarirũkia bendera ya bũrũri wa Kenya, Richard Randriamanrato arirũkie bendera ya Madagascar, nake Mohamud Yusuf akirirũkia bendera ya bũrũri wa Djibouti. The prospects for President for Honorable Raila to capture the seat are very, very high. He has campaigned very extensively on the African continent. President Ruto has given him all the support. Nĩgũkoretwo na maoni ngũrani nenda-inĩ cia ũkinyanĩria igũrũ rĩgiĩ itanya rĩa Odinga kũiyũkia gĩturwa kĩu, amwe makĩnyita itanya rĩake mbaru na angĩ kũrĩitĩrĩria maĩ mahehu rĩrĩ thirikari yũrĩtie mũingĩ ũrũgame thutha wa ũmwe wao na kũmũnyita mbaru. My appeal to the Kenyans is that it is a very anxious moment, but the voting will have to take place. It is by secret ballot. Let us hold our horses and put Raila into prayer. Makiria abunge 100 nĩ mathiĩte Ethiopia ĩrĩ njĩra ya kũnyita Odinga mbaru, mũingĩ ũkĩũria ciũria igũrũ rĩa kĩhumo kĩa mbeca iria irĩhĩte tigiti wao na kĩraro, ona gũtuĩka thirikari yugĩte arĩa mareheirwo ndege na gwa kũrara no maabitha a thirikari arĩa magĩrĩire gũkorwo kũu. The Kenyan delegation is the standard delegation, which is normally led by the president during a summit like this. But there are so many Kenyans who, out of their own pocket and their own commitment, have come into Addis Ababa to show in solidarity with our candidate, Raila Odinga, and to also show patriotism. Mabũrũri matandatũ matikũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩu thutha wa gũkorwo na mbara kana thirikari kũhagũrwo ũguo gũtiarĩ na ithurano. Mabũrũri macio nĩ Niger, Mali, Guinea, Gabon, Burkina Faso na Sudan. Chairman ũrĩa ũgũthurwo, munini wake na makomishona arĩa megũthurwo megũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 4 na nao matungatire matina merĩ tu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muriuki wa Muchoki. Na tũgĩthiĩ na mbere na icio cia AUC nĩ njũĩ kahinda gatarĩ kũraya nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya bũrũri wa Ethiopia, Addis Ababa. No mbere ndaya tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Jerry Wamaina, Dan Maanzo wa Makueni na Babu Owino nĩ amwe ya atongoria arĩa marutĩire mũingĩ wĩra na kĩhinyo kũringana na riboti ya kambuni ya Infotrack. Ũthuthuria ũyũ nĩ ũrĩa ũrekirwo gatagatĩ-inĩ ka mweri wa 10 na wa 12 mwaka mũhĩtũku ũrarĩ kũhĩtũkĩra ithimi itiganĩte tondũ Gĩtonga wa Wambui aratarĩria. Kũringana na ũthuthuria wa kambuni ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ Infotrack wĩgiĩ ũruti wa wĩra wa ambunge a kaunti, mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Jerry Maina nĩwe ũtongoretie harĩ ũruti wa wĩra, arũmĩrĩirwo nĩ Mumo Museo wa Makueni, Osogo Bensuda wa Kisumu, Elsie Muhada wa Kakamega, Ruth Odhiambo wa Kisumu igũrũ wa ngĩ. The top performing woman representative is Honorable Jerry Jane Maina of Kirinyaga. Harĩ maseneta 47, seneta wa Makueni Dan Maanzo nĩ ũtongoretie haruti wa wĩra, arũmĩrĩirwo nĩ Kamau Mũrango wa Kirinyaga, Joe Nyoto wa Murang'a, Okia Omtata wa Busia, Johnny Methu wa Nyandarua, Karũngo wa Thang'wa wa Kiambu igũrũ wa ngĩ. Gĩtũmi nĩ ndĩramenya nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tũkorwo tũkĩmathikĩrĩria, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmathikĩrĩria na tũkorwo tũgĩtia mbeca kuma kũ thirikari nene ithiĩ matũũra-inĩ, ona kũthũrima na kũrora governor akorwo nĩ araruta wĩra wake wega,
na tondu ucio niguo wira wa senator. Mũmbunge wa Embakasi ya Irathĩro Babu Owino niwe arutĩte wĩra mũingĩ harĩ ambunge othe bũrũri-inĩ, arũmĩrĩirwo nĩ Ndĩndĩ Nyoro wa Kiharu, Karasinga Joseph Simiyu wa Kabuchai, Robert Bui wa Kathiani, Gathoni wa Mucomba wa Gĩthũngũri, John Kagucia wa Mũkũrũ-inĩ igũrũ wa Ngĩ. wa kigina umiranu mathabuni mao gukinyanĩria ciĩranĩro cia hĩndĩ ya kambeini, kwanjĩrĩria tabarĩra cia ũkũria, kwaranĩria na kũingĩrana na mũingĩ igũrũ wa ngero aingĩ. Igũrũ wa mothe atongoria amwe aya maugĩte megũthiĩ na mbere na kũnyitia mũthiori gũtungatĩra mũingĩ na oroho thirikari mahĩtia rĩrĩa yogoma. Ithuĩ tũtirĩ twaikora matinga matũmĩtwo nĩ William Ruto mathondeke barabara tũkĩmera mainũke kana tũkĩmaingata. Ithuĩ kĩrĩa tũreka no kuuga harĩa kaharehe thĩna tondũ no mũhaka gũtirĩ thaka yaga ithenya. Tũgũkorwo tũkĩbalance maũndũ megiĩ siasa na maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, na tũtigwĩtĩkĩra gũtuĩke atĩ maũndũ megiĩ siasa nĩ megũkĩra ũthii wa na mbere. Wĩra wao no nginya mathiĩ na mbere kuruta, na maga kuruta no nginya tũke tũmaugĩrĩrie, na tũkũmaugĩrĩria nginya 2027 gũtirĩ hĩndĩ tũkũmakirĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Ndikana we nĩ waigua mũtongoria wanyu harĩ list ĩyo, witũ nĩ ndaigua. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yũrĩtie a Kenya kũrĩhĩra motungata ma ũrigitani rungu rwa mũbango mwerũ wa SHA, kuona gatagatĩ ka a Kenya makĩria ma milioni 18 arĩa meyandĩkithĩtie na mũbango ũyũ, no andũ matanyihĩire milioni 4 arĩa mararĩhĩra. Ndeto ĩno ministry no yugĩte nĩ ĩrahatĩrĩria a Kenya arĩa mandĩkĩtwo kuona o marengagwo gĩcunjĩ kĩa 2.75 kĩa mũcara wao o mweri, mũgarũ na andũ arĩa matarĩ andĩke. Ona kũrĩ ũguo ministry ĩno nĩ gũkorwo ministry ĩno nĩ thundũrĩte ndundu ya gũthũrima kerĩ marĩhi ma SHA marĩa maugĩte nĩ mekũguna a Kenya. SHA payment, yes, and that has been the hallmark of our engagement today, is to appeal to Kenyans to be able to make sure that they go through the means testing process and pay their fair share, because health services are expensive. And we cannot only have those informal employment bearing the burden of the rest of the Kenyan population. So we appeal to everybody who has registered to ensure that they go through the means testing process, generate their premium, and actually commit to pay that premium. Pleased to announce the establishment of the Benefit Package and Tariff Advisory Panel, domiciled at the Center of Epidemiological Modeling and Analysis at the University of Nairobi. The panel will serve as a critical advisory body to guide decisions around the social health insurance program. The panel brings together experts in health economy, epidemiology, actuarial science, and health science. Their mandate: reviewing and recommending health benefit packages to ensure comprehensive care, advising on fair pricing and tariffs for health services, and monitoring the program's impact for continuous improvement. Na riboti yo ya SHA nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo, ĩndĩ nĩ tũgũcoka tũcokererie, no ririkane tũgĩcokereria no tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Stephen Leto nĩgetha tũmenyithie marĩa marahanĩka kũrĩa mwena wa Addis Ababa. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũhũmũke, nĩ tũracokereria. Nĩngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mĩhang'o ya o mũthenya nĩ ithararire ndũnyũ-inĩ ya Dagoretti na ithĩnjĩro cia nyama, onjoria makĩrutũrũra ekwĩrwo arĩa marendia kana arĩa mahũthagĩra ndawa cia kũrebia, makiuga nĩo marahotomia ũgitĩri wa mũingĩ Dagoretti. Mũingĩ ũyũ no ũrendekithie borithi kũnyitanĩra nao harĩ gũtharia imamo na cienderio cia ndawa cia kũrebia, ta ũrĩa Charles Gĩkunga aratarĩria. Nĩ mĩtuthũko ya gasi ya gũita thori, hũĩ
Nicio ciathanite ndonyo-ini ya Ndagureti o mundu kaguru ndeithia borithi making'ethanira na arurungani aria meyumiritie gutetia ciiko cia uhaguku wa ugitiri. Huku na mapanga, hiyo ni preparation. Sisi hatuwezi enda kazi juu ya watu, tunatafutia watoto wetu chakula. Comrade power! Moke matutunye besa, magetotisagira, matiranyitwo, ithuere, ithuotokora na mahetia. Borithi haha makigeria kuhurunjania arurungani aria matua ma gutaruria human being. taũni-inĩ ĩno na kũhukia biacara na thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia iria ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere kĩharo-inĩ kĩmwe kĩrĩa kĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndagureti ya mũhuro. Tutasafisha mji huu wa Ndagureti, pande huu wa Kiambu na pande ule wa Nairobi, tuhakikisha kwamba hakuna wahalifu yote ambayo hako katika sehemu hii. Tungependa kuhakikisha wakaji wa hapa kwamba sehemu hii tutarudisha ile security yake, tuhakikisha kwamba biashara inaendelea na wakora wote tumewapeleka kotini. Mũmbunge wa Ndagureti ya mũhuro John Kiarie KJ akiuga nĩ megũcemania na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri nĩguo gũcokia thayũ na ũgitĩri mwena ũyũ. Komanda wa Nairobi aingĩrĩre, IG General Inspector Douglas Kanja ona akĩingĩrĩre tondũ ũndũ ũyũ nĩ mũnene kwĩ Ndagureti. Aya marendia ndawa nĩ tũramenya to ndawa cia Ndagureti iria irendio Ndagureti, aya nĩ drug dealers na mena network nene mũno gũkĩra o hau ndonyo marĩ, mena network ya Nairobi ng'ima na hihi ona network ya bũrũri. Rĩu mũingĩ wa gũkũ ũrenda obitha a kaunti ya Nairobi na kaunti ya Kiambu kũnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra nĩ macokia thayũ na ũgitĩri wa gacĩrithio gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũtu-inĩ Ndagureti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ngatho Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya nĩ yũrĩtie rũrĩrĩ rwa gũthingithia thirikari ya ũrũmwe thutha wa spika wa bunge ya bũrũri gũkindĩra Kenya Kwanza ta mwena wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri ta ũrĩa Waweru wa Nyambura aratarĩria. Itua rĩa igoti inene rĩrĩa rĩahagũranirie mwerekera wa spika Moses Wetangula igũrũ rĩa kĩũria kĩa mwena wa arĩa aingĩ na arĩa anini bunge-inĩ ya bũrũri rĩrathararĩtie mĩhang'o ya nyũmba ya icirĩro na gũcokia ũthũ gatagatĩ ka mwena wa arĩa aingĩ na thirikari, ũndũ ũrĩa ũthegeete ona makĩria thutha wa spika gũkindĩra Kenya Kwanza ta mwena wa arĩa aingĩ. Arising from foregoing, the Kenya Kwanza coalition is the majority party.
and the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is the minority party in the House. I have not received any further communication from the Kenya Kwanza Coalition replacing the member for Kikuyu, the member for Kilifi, the member for South Mugirango, and the member for Marsabit County as their preferred leadership in the House. We very respectfully disagree. I will not go to the substance. But we very disagree with your communication. wa bunge na amemba a mĩahũ yothe ona gũtuĩka Azimio nĩ ĩtigithũkanĩtie na mũbango ũyũ. The chair of the House Business Committee, you will be advising the House Business Committee on when to have our first sitting, hopefully after the adjournment of this House this afternoon, so that we may be able to schedule business that concerns Kenyans. Because, Honorable Speaker, what we have engaged in from yesterday does not concern the people of Kenya who have sent us to represent us in this House. We have withdrawn our members from the House Business Committee, Mr. Speaker. Yes. So it will be a nullity for the House to pass the membership from our side, Mr. Speaker. Azimio yumororokete bunge ikiuga ati speaker ni agwite kigeranio gia gutongoria bunge atekwenderera mwena o wothe. Ito-ini ria igoti nene, speaker Wetangula erirwo ati ndangitongoria bunge na waragania kuona ni mutongoria wa kiama gia Ford Kenya kiria gikoragwo rungu rwa ngwataniro ya Kenya Kwanza. Because the speaker doesn't cast a vote and is not supposed to have an opinion. The speaker is supposed to allow the House to run, and then the decision is made by the House. But yesterday we noticed that he kept interfering, he kept blocking members, he kept advising members, and that's really not his work. It is going to be messy, it is going to be noisy, and it's going to have casualties. I promise you. It is going to have casualties, I can promise you. We know the first casualty. Yeah, and we can see it is getting smelly already. From the way Parliament is being handled, it is getting smelly. Agikinyaniria itua riake, speaker ugite ati arumirire riboti iria amukirite kuma kuri mwandikithia wa ciama cia ũteti uria umwirite ati abunge a ciama iria ciumbite ngwataniro ya Azimio ni anini gukira a Kenya Kwanza tondu he haria mandikanire ngirimiti cia thutha wa ithurano na kiama kiria kirathana. Ona kuri uguo, Azimio yugite ati itua ria aria aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri riagĩrĩire gũtuithanio kũringana na mathabu uria maikaire thutha wa gĩthurano andũ matathamĩtie wĩhokeku wao woteti. Igoti rĩgĩtĩkanĩria na mwĩcirĩria wa Azimio rĩaugire atĩ a Kenya nĩo mathuraga mwena wa arĩa aingĩ na arĩa nini mũthenya wa gĩthurano. Chama cha Jubilee kiko ndani ya Azimio na hiyo mambo tumesikia speaker akisema kwa ruling ati alipata communication kutoka kwa registrar imepitia kwa naibu wa speaker. Already kwa standing orders zetu imeprovide ya kwamba clerk ndio anafaa aandikie registrar. The perks of the leader of majority are similar to the perks of the leader of minority. These seats are nothing personal to anybody. Honorable Speaker, even the chairs of committees, Honorable Speaker, the small sitting allowance they get as chairs of committees do not even commensurate with the amount of work that chairs and vice chairs of committees have to put in. Itua ria speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula riu riroretwo iguru rionekane kana niriguthingithia ndugu iria iramataga gatagati ka ngwataniro ya Kenya Kwanza na Azimio makiria kiama kia ODM. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ ngatho Waweru wa Nyambura na mwirore witũ ora tũkwĩra tũgĩkwĩrĩra atĩ mweko ĩmwe nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ bũrũri wa Ethiopia Addis Ababa tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Stephen Leto. Na iwapo Stephen Leto unanipata, tueleze tu jinsi hali ilivyo kwa sasa na maandalizi ya uchaguzi yanavyoendelea. Na ngatho cia mwanya wa Karora wa Nyotho tunakukujia moja kwa moja, yani imwe kwa imwe kutoka hapa makao makuu ya AUC Ethiopia. Ndio imekuwa siku ambayo imejaa vikao mbalimbali ambavyo vilikuwa vinaongozwa na mawaziri kutoka mataifa mbalimbali
mawaziri hao wakiwa wale mawaziri wa nchi za kigeni, na tunaona kwamba sasa zimeanza kukaribia siku ya Jumamosi pale ambapo kura itakuwa ikipigwa kujua ama kung'amua ni nani atakuwa mwenyekiti wa tume ya AUC, wakiwa ni pamoja na Raila Odinga, yule wa Djibouti Mohamed Yusuf Ali na yule wa Madagascar Richard Ryanmandrato. Kwa hivyo tunatarajia wakati wowote kuanzia sasa Raila Odinga kutua hapa jijini Addis Ababa, Ethiopia, kwa minajili ya kujiandaa kwa sababu ya kura hiyo. Tunaarifiwa pia Rais William Ruto atakuwa anaongoza kikosi cha Kenya hapo kesho kufika hapa jijini Addis Ababa, Ethiopia, na watakuwa na kongamano la pamoja baina ya Rais William Ruto, kinara wa yule ambaye anawania kiti hicho kwa niaba ya Kenya, Raila Odinga. Watakuwa wanakutana na baadhi ya marais, baadhi ya wale ambao watakuwa wamefika kujaribu tu kutafuta uungwaji mkono kabla ya siku ya Jumamosi. Siku ya Ijumaa kutakuwa na ile mkutano wa marais wa mataifa ya bara Afrika. Kisha siku ya Jumamosi basi kura hiyo itakuwa inapigwa. Lakini hapo kesho mawaziri kutoka mataifa mbalimbali watakuwa wanapiga kura kuwachagua makamishna ambao watakuwa wanaketi kwenye meza moja na mwenyekiti atakayechaguliwa siku ya Jumamosi. Kwa hivyo mengi tunasubiri, mambo hapa yanazidi ama yameanza kuchemka hapa katika makao makuu ya AUC, na ifikapo hapo kesho basi tumbo joto zitakuwa zikiwapiga wale ambao wanagombea kiti hicho. Kwa hivyo ni maswali tu sasa ambayo yamesaliwa kwa Kenya. Je, Kenya itapata ushindi wa kiti hiki au itakuwa Djibouti au itakuwa Madagascar, kwa sababu ni mataifa matatu pekee ndio zitakuwa zikigombania kiti hicho. Na ikumbuke kwamba wale ambao watashiriki, mataifa ambayo yatashiriki kura hiyo yatakuwa mataifa 49, manake mataifa 6 yakiwemo ya Gabon, Mali, Guinea, Niger, Burkina Faso pamoja na Sudan yamepigwa marufuku. Kwa hivyo hawatapiga kura siku ya Jumamosi. Kwa hivyo mataifa ambayo yamesalia ndiyo yatashiriki kura hiyo ambayo itakuwa ya kumng'amua ni nani atakuwa mwenyekiti wa tume ya AUC kwa miaka 4 zijazo. Shukran sana Leto. Negatho muno makiria nijui no agwikara gitumenyithagia maundu uria maikaire. Kwa ndagika ino tuthi na mbere na mohoro maitu ni ate Minister wa migunda na miako Alice Wahome ni ate nire ndeto ciigie kambuni ya muhuri biashara Harun Adin gukorwo ihetwo kandarathi ya waki wa nyumba cia raithi. Adin no ria waruturirio guku bururi-ini ni gukorwo na gucokio kwao mwaka-ini wa 2021 arerikana gukorwo ahetwo kandarathi ya gwaka nyumba 100,000, undu uria urumurite ciuria nyingi ciigie mubango uyu wa waki wa nyumba cia raithi. Akiregana na ndeto ino, Alice augite mutaratara wa kuheana kandarathi ici urafuatwo na wigiriki munene muno makiria. Guided by the law, we are of course expected to do due diligence. We do fact-finding, due diligence, so that you also don't get people doing money laundering around, money that is not clear. We have very tight regulation on financial reporting, and therefore we are mindful that people may want to access that. But Medekithia magutiranira kigina kia basari ni mathiete na mbere na gutungiumbukirira ni ma MCA bunge-ini ya Naikuru thutha wao kuhunduka cikaro-ini umuthi. Arugamiriri a thukuru mwena ucio macokete gucerithirio na kwaga kigina giki kiria kirahatika mihango ya githomo na njira nene. Toria Robert wa Maina aratariria. Ndereti ino yumiritie bunge-ini ya Naikuru thutha wa ma MCA kuhunduka cikaro-ini ciao na gucoka gucemania kamiti-ini mwanya iria macokanagiriria ndundu. Othe na kayo kamwe makiuga kwehereria thirikari cia matura kigina giki ni undu umwe na kuonjia mathomo kuri family iria itehotete. Tondu tari gwe ciana iria tuthomithagia full ugatigira ati mwana ucio hatire ndari na muciari ungimurihira ciana ta icio tugucitwara ku. Koguo haria hothe mari ni metekire tu
kurekereria mbeca icio cia basari nigetha nginya tari muingi wa kabatini ugie na mwihoko matige kuona ati twamaheire fomu no ni kumahenia twamahenirie ko ngehoya ona Nyakango hari ari na ari angi marekererie tuteithie ciana citu tondu gwi family ciithi nginya kuigira irio metha-ini ni thina. Kuringana na jumbe ya maugite thirikari ya Kenya Kwanza kuma kiambiriria ndikoretwo na wendi mwega wa gukuria thirikari cia matura itekumenya ruo ruria ciari aria maroraga iguru kigina giki makoretwo makigerera. National Assembly niyo irera andu aria a treasury matige kurekereria mbeca cia basari na andu magatwara petitions tondu ni marona MCAC niyo thiriti nene ya kuma challenge itingiirwo 27. Controller of budget kwa na roho wa Mungu, MPs wetu kwa na roho wa Mungu, cia basari hizo. Wewe ukoretwo kura na likiumbe ite otine guthikia mfa kuheana mbeca ici kuria ni ugati uria utariirio kuiga mathukuru ma muingi ugwati-ini wa kuremwo kwirugamirira kimbeca. Without bursaries, schools will close. Unless we want these schools to close, let us stop the bursaries. Nimesikia wakisema ya kwamba basari zitamalizwa. Nikajiuliza, mtoto ambaye ako shule basari zije kumalizwa atasomaje? Na hizo ndio zimetusaidia. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nakuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Gatha cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Waciuri no ũrĩa ũthagathaga nĩ ũndũ wa njokere riboti yo o rĩngĩ hũra mbica ĩno ũrikĩtie mathomo kĩrathi-inĩ gĩa kanana ũgoka taũni-inĩ ya Nairobi oroho gwetha wagĩrĩru wa mũtũrĩre no mũtũrĩre ũkoya mwerekera mwerũ ũgekora ũgĩthaka mũthako wa ndati na njĩra ĩ igũrũ makĩria. Nĩ rũgano rwa Peter Waciuri ũrĩa rĩu ũrethagathaga nĩ ũndũ wa thabarĩ ya gũthiĩ Ngeretha gũthaka mũthako ũyũ rungu rwa kĩrabu kĩa Buffalo Dart Club. Anyumĩte mwena wa Nyandarua gĩcagi gĩtagwo Mahũa-inĩ Ndumathi. Kuma ndauma cukuru Nyandarua ndokire ngĩthiĩ ngĩũka gũkũ Nairobi mwena wa Ngong'u njikarangĩte nĩguo ndonire handũ ngĩona nĩ ngũcaria handũ haho-inĩ gũteanga mathaa ngĩkora athuri mathakaga ndati handũ ngĩambia gũikara hau ũguo rĩmwe ngĩona nĩ mareka kaũndũ kega na ndarora mĩaka yao rĩ na ngarora rĩ ngona ta ingĩhota gwĩka wega gũkĩra ũrĩa mareka. Ndaigua magĩthirĩkania hau ũguo na hakinyire handũ na niĩ ngĩenda mũno kũmenya gĩũthi gũthaka mathako macio ũguo ngĩambia kũmajoini na ndambia kũmajoini ngĩona nĩ ndĩrathiĩ ngĩmahũraga ngahũra ũmwe ũmũthĩra ũcio ngĩrutanĩria ngahũra ũngĩ nginya rĩa mũico magĩũka makĩambia kũnjĩtigĩra rĩngĩ rĩrĩa kaingĩ nĩ ndonaga magĩthakaga gĩkĩ gĩũthi gĩa kĩbaũ 10 ũguo ndambia kũingĩra gũthaka gĩũthi kĩu makĩambia kũrega gũthaka nani ngĩmenya nĩ kaĩ ngĩmenyire gĩũthi mũthenya ũcio wa gĩtao rĩu nĩguo qualify ndiarĩ na pressure tondũ ndaugaga nothing to lose gũtirĩ kĩndũ ndateaga gĩũthi kĩu nĩ ndonete mũndũ ũngĩhota kũndĩhĩra tondũ ndiarĩ stable ngarĩhĩrwo gĩũthi at least no kwenda gĩũthi rĩ akĩũka naniĩ rĩu hau nĩho ndamenyeire no thake onaniĩ na mũthako ndambĩrĩirie gũthaka ta mĩaka 7 mĩhĩtũku no ndagĩthakaga itakũmenya nĩ mĩthako ĩngĩtwara mũndũ kana game angĩriraĩ nayo. Gĩũthi gĩkĩ gĩtirĩ meharĩria maingĩ, meharĩria nĩ mazoezi peke yake, meharĩria nĩ mazoezi peke yake. Each and every day no mũhaka ũgere bodi-inĩ gĩtirĩ mũnyaka gĩkĩ. Actually niĩ ndathiĩ ũhotani kũgĩra ũhotani maitho-inĩ makwa ndĩrona ũhotani no ngĩigire Ngai mbere tondũ nao ane marenda gũka kũhota arĩa mekũu tũracemania. Tukendithĩria Waciuri ũhotani. Ngwatanĩro ya atungatĩri a makanitha matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manĩrĩire itanya rĩa gũtemania mendekithia ma watho wa kũramata o ene bunge-inĩ ya Senate gũkinyagiria mweri ũkĩte wa gatatũ.
Makiaria hindi ya kigomano gia atungatiri a ndini itiganite guku Nairobi, atungatiri maugite mendekithie mawatho macio ni meguthomithia kanitha kugia na mutaratara wa mekire ya maundu guku bururi-ini hatari kuhotomio ni thirikari. Uge wao ni wamukiritwo ni Senator Danson Mungatana uria watemanirie ndereti ya kuramata makanitha bururi-ini indi agicoka kumiteaniria. Self regulate ni tukuhota gwikira maundu maria tukura ni magiriru na tukuhota kumenya andu aria matariega na aria marahunjia injiri etari njagiriru. Process hiyo barabara ya kujiregulate tumeanza leo na tumekusanyika mpaka na mawakili wale wanapenda Mungu, tukitengeneza mswada ambao utaenda kwa bunge hatimaye uwe sheria, na hatutakuwa tena na makesi makanisani na maneno makanisani ambayo italete aibu. Tunakisia kwamba mswada huo tutaupeleka kwenye bunge la Seneti mwezi wa 3. To make sure that the law that will come out will be a law that is favorable to you as Christians and also all the other religions. You need to move with haste. I need to see a draft bill. Aikari wodi ya Murera Juja kaunti-ini ya Kiambu ni magunikite thutha wa gwakirwo barabara cia mikira iria ikoretwo ithukite na gikiro kinene. Barabara ici irakwo na utaramu wa mwanya kuma bururi-ini wa Japan, toria Weru wa Mwangi aratariria. Ataramu hao wakiwa barabara kuma bururi-ini wa Japan nio maraka barabara ici wa dini ya Murera Juja makihuthira utaramu wa mwanya na gucokia riri wa barabara ici thutha wa cio guthukangio ni mbura ya muniko mwaka muthiru. Ndamacaririe ni gutuka tuteithirie andu a Murera ni manjirie ni mekorete teknolojia ya guthondeka mabara maithu maria meguko Murera, na nikio twi haha itũra-inĩ ria Joy Village tugithondeka section ino irakoretwo igithumbura andu kahinda kanene muno handu hena cotton na handu hataragerekaga. Utaramu uyu ndurabatara uhuthiri wa mashini ta matinga no indi urabatara andu aingi, undu uria uthondekeire aikari na makiria mbeu njithi mieke ya mawira. Deploying the technology called Dono from Japan. So Dono is means gunny bag in Japanese language, and then we use it for spot improvement of the road. MCA wa wadi ya Murera Moses Wambiri akiuga ni hari bata thirikari cia matura ihimbirie utaramu uyu kuona ni uratigirira barabara iria cia kuona igũikara ihinda inene citathukite. Na ni nguria thirikari Enbase ituike ni kuya teknolojia ino ituike ni tuguthondeka bara iria ciothe ciekuo tigane ukundiri kwa mbeca tondu dona they don't have much money but the government has the money. Aikari ni makenereirie waki uyu makiuga ati thengia ya gutura mieke ya mawira ni ucenjetie uthio wa itura riri na kuhuthia mithiire. Difference ya mahiga kwa urare ne mathiaga na thi no riu ino tura marametakiria ni technology njeru wekira maramu yo ikonia-ini ndingithi na thi. Ngiribotera Inooro TV kuma Murera Juja kaunti-ini ya Kiambu nie njitagwo Weru wa Mwangi. Gatho muno Weru wa Mwangi. Mwingi kuma sub-county cia Maragwa, Kigumo na Kandara ni mokiririe arunao aikari a Kinyona Kigumo ni ucungiririo wa kuhingwo kwa mai mari manyuagwo matura-ini maya kumana na wanangiki wa miberethi. Na tauria Joseph wa Shira aratariria kundu ta thibitari-ini munene wa Kigumo, macukuru-ini na micini iriraga iguru mai macio itigetwo etari na mai kwa makiria maihinda ria kiumia kimwe riu. Tauni-ini ya Kigumo turacemania na ngari ino ya thukuru ina mitungi igithie kumatha mai. O ni kuona kwa makiria ma kiumia kimwe riu gutikoretwo na mai maria maumaga mwena wa Kinyona guku Kigumo. Tabeyori atiriri mutumia ucio hau matanetie yo ri atumia to ni muiri arethamba na ki undu ucio ngi mai mena goro muno guku to mutungira ona na ciringi 50 rauga mai ni kuo maumaga mutigithondeke intiki yanyu ya mai ma kurima no mutige kuherithia andu aria angi borithi ya nginya andu matirahura nguo matirethamba nginya thigari ni ciambiriirie kugia giko ahurira andu guko tutirona gia kuria tugithambagia guku irabu-ini koguo ko ni uthambagia kirabu guthii wira ni munene kuhata na ni thutha wa kiria kiratuika ni aikari kuu Kinyona o ringi kwirikana guthukangia miberethi ya mai na gucungiriria kambuni ya mai Murang'a ya Muhuro Muswasco kwamba kumahinga niguo kugiririria hathara ya guitangika kwa mai. Mweri umwe muthiru undu ta uyu no wahanikite no gicungiriria gavana Irungu Kang'ata kwirehe guku niguo mai mahingurirwo kuria aikari ya Kinyona marenda
marenda amuneo aramatia kihumo kia maĩ macio maguithĩrio thogora mareherwo tabarĩra cia gũcokerio guoko mandĩkĩrwo andũ kambuni-inĩ ĩyo ya maĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Na MCA ya sub-county iria ihutĩtio makĩaria menja wa ceceni ya borithi ya Kigumo marenda borithi kwaga kũmaĩrĩria rĩngĩ kwaga ũguo matongorie mũingĩ wao kũrũrũngana. No gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩ mũthũkie infrastructure cia maĩ mũgatinia mĩberethi atĩ andũ arĩa angĩ matikanyua maĩ atĩ nginya rĩrĩa mũtakarĩha maĩ ti ma mũndũ, maĩ tũhetwo nĩ Ngai kana maimĩte kwanyu. Tũngiuga nĩ twĩkĩre mĩhaka ona ithuĩ tuge twĩna thibitarĩ yakĩtwo thĩinĩ wa wodi yakwa Kigumo, mũndũ wa Kĩnyona ndarĩ thondekagĩrwo kuo, rĩu ĩyo nĩ mbara marenda kũrehe gũkũ gwitũ Kigumo. Gavana ndacokete kwaria ũhoro ũcio, ndĩramũrio nake arute kiugo aige tũgwĩka atĩa tondũ tũtirĩ maĩ, thibitarĩ itirĩ maĩ, thukuru itirĩ maĩ. Na nĩ tũretigĩra tondũ ona safety ya maĩ nĩ kĩndũ kĩagĩrĩire kũrorwo wega tondũ andũ mena mĩtugo yona no mathũkĩrĩre maĩ poison na tũkorwo na thĩna mũnene mũno na gũkĩenda. Koguo tũrenda kuga watho woywo. Ngucanio yanjirie o mũico wa mwaka mũhĩtũku ironeka rĩu gwĩthegea ona makĩria gũkĩhokwo anyiti itemi othe nĩ magũkorwo magĩetha kĩhonia kĩa naihenya. Ngiribotera Inooro TV kuma Kigumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Isaac Gachoki mũndũrũme ũrĩa wĩkũirwo gũthũkangia ciĩga cia thiri cia Jafetha Muthi nĩaikĩtio igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya kũrĩa athitangĩtwo na thitango cia kũguraria mũndũrũme ũngĩ. Mbere ya mũcirithania Claire Wanyama nĩakanĩte thitango ici na kũria mũcirithania athiĩ na mbere na gũikara ahingĩirwo gwa thikũ 13 nĩguo ũthuthuria makĩria ũkorwo wekwo. Gachoki umeshtakiwa kosa la kujeruhi mtu kinyume na sheria. Maelezo ni kuwa wewe Isaac Kinyua Gachoki tarehe 6 mwezi wa Februari ulikuwa Kutus Town ambayo iko Kirinyaga County kwa kutaka na kinyume na sheria uweza kumjeruhi mtu anaitwa Jefita Muthie Moreithi na ukamtia majeraha ya kudumu kwenye mwili wake. Kweli au si kweli Isaac Kinyua Gachoki? Si kweli. The sentiments by the prosecution and also for the advocate of the accused person. So my orders are that we get a pre-bail report within 7 days. Then I'll have this file mentioned before court number 1 on the 24th of February. Na hau nĩ hote gũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa ĩmwe. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyũtũ, nake mũtaũri na njĩra ya ciko nĩ Tracy Wairimũ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV.